Nditimurano gatagati ka ciana cia cukuru wa sekondari wa Gititu na arangĩri ya kambuni ya Kakuzi ĩrambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa arutwo aya maratuire itua rĩa kũmomora rũthingo rũrakĩtwo nĩ kambuni ĩno rũthiũrũrũkĩirie cukuru wao. Itua rĩao rĩa kũmomora rũthingo rũu rĩratũma matharĩkĩrwo nĩ arangĩri na thimbo na tear gas. Hĩndĩ ya nditimũrano ĩno, andĩki erĩ a mohoro, ũmwe kuma ceceni ya Inooro FM na ũngĩ wa ceceni ya NTV marekora haceke rĩrĩa maratharĩkĩirwo nĩ arangĩri aya arĩa matanakenio nĩ andĩki aya kuoya mbica cia nditimũrano ĩno. Ũmũthĩ nĩ twahũrwo mũno nĩ security kana mawocimeni ma kuma gũkũ mwena wa Kakuzi arĩa ithuĩ tũkũgeragia kuoya mbica na kuoya vox pop cia ciana ici cikururunganaga. Tondũ nyeki-inĩ rĩu taniĩ ndĩmũgũthe magũrũ ndacoka ndagũthwo mũgongo na to kũgurara tu maragurarire no kinyagia maratunywo nĩ arangĩri aya indo ciao cia wĩra. Na rekoda yakwa yathiĩ murata wakwa haha onake kamera yake nĩ yathiĩ ĩrĩa gũkorwo au kavaga mbica ya mwana akĩhũrwo. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ andũ aya kemena ũnyamũ hana atĩa na ithuĩ tũmahĩtĩri na kĩ tondũ ithuĩ nĩ mohoro tũkuoyaga. Arutwo na aikari a itũra rĩa Mwania marokagĩrĩra kambuni ĩyo makiuga nĩ ĩiyĩte mũgũnda wa cukuru na kũhinga barabara cia itũra rĩu. Shule ya Kitito ambayo sio maskini ate ipewe fence ya kuweka shule. Tuko na pesa ya kununua fence tujiwekee sisi wenyewe. Rĩu andĩki aya o hamwe na arutwo marenda thirikari ĩkinyũkie makinya nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩakinyĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.